Rucini rwega Njoroge nĩ wangeithio nĩ ndagĩtarĩ wa mbũi wa mũturi. Ndageithĩka ndĩ na he mũndũ kũnjĩrĩte to mũrage wa mũrage wake Morgan wĩtagwo Morgan wa banga-inĩ Morgan na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ gũkũ Nairobi wĩtagwo Dinom nĩ mũndũ wĩtagwo Dinom acha ndimũiguĩte Dinom nake rĩ gũkũ Nairobi ũngĩenda kaũndũ rĩ gũkũ Nairobi Dinom geithĩka mũno tondũ wĩcambiki witũ na ndona ũrĩa wanjĩra atĩrĩrĩ mũno korerie na mũtenderie biũ gĩthikĩrĩrie rĩu ongerera TV no ngĩkorwo ũrerorera wĩhumbĩrĩte na nduve takaraja wa ndũng'wa Knoxville ũkĩraga tene akĩgĩra kĩnduve anjĩria TV bedroom yake nĩrĩ TV rĩu nĩ kwĩrorera arerorera reke tũmahe ũhoro tondũ rũciũ twahaya gũkamahe ndeto ingĩ na kamwe nĩ kwenda ũngeithie mũthuri he ndũ wanjĩrire nĩ araheo wĩra na rĩu nĩ aheirwo wĩra Douglas Kaja munene wa borithi Douglas Kaja geithĩka mũno good morning sir salimia yeye Inspector General Douglas Kaja good morning rĩu ikarĩire na meri gĩtĩ kĩu gĩikarĩirwo nĩ Kaja yes ukipatana na yeye salimia yeye ngomũgeithia mũno nĩ mũndũ witũ mũno na ndamwĩraga ũndũ rĩmwe mũkanjigua no atwĩrire kũrĩ o tũndũ tũkorwo tũtiũĩ mũno no tũtikĩrigagwo mũno I agree ona maya mũthĩ megũgĩthira kai kũrĩ ũndũ tũhũraga gũtirĩ by the way aya nona Daily Nation iratũraga Shagwa's date with destiny ũmũthĩ nĩguo ũhoro ũkumĩra na Njoroge niĩ ndi ũrĩa maseneta mekuga ona wendi kana nĩ ũĩ aca ona niĩ ndi ũĩ no rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩkĩtie mahoya maingĩ mũno magĩteagwo mahoya magateo kũrĩa magoti-inĩ magateo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩguo o atwara kaũndũ gagaikio nja ka mũico karaikirio nja ira nĩ speaker wa mbunge Amason Kingi hĩndĩ ĩrĩa timu tũthiĩ page 4 ya Gachagua ĩraigaga atĩrĩrĩ ũyũ woka senior counsel kana munene wa mawakiri mwena wa mbunge ya bũrũri rĩ githĩ ti governor wa Siaya githĩ ti gũkiuga gĩkorwo nĩ andĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndagĩrĩire kũheo mĩcara ĩrĩ rĩu thĩna ũrokeire haha ikaya rĩu rĩrambire rĩraikio nĩ wakiri Ndegwa Njirũ na wakiri Ndegwa Geithĩka Rũcinĩ mũgũcira wega mũno mawakiri a Gachagua nĩ ndĩraiguire ngoro yakwa yakenio nĩ inyuĩ ĩndĩ ta mũndũ nĩ ũrĩa mũracirire na ciũria iria mũroragia arauga atĩrĩrĩ we ũrengo rĩ wĩ state officer wĩ mũndũ wa bũrũri ũrutagĩra bũrũri wĩra wĩta governor ndũrona taragarara watho bwana speaker hĩndĩ ĩrĩa ũrengwo gũkaga gũtuĩke nĩwe mũtongoria wa mawakiri ma mbunge Speaker Amason Kingi no nake ndĩramenyire ira nĩ wakiri onake akoragwo arĩ wakiri no moĩ gũcira andũ aya Njoroge ndũgeci atĩ andũ matiĩ cira tondũ korwo nĩ niĩ ndĩrarĩ hau ingĩreria ũrengo ime ingĩramwĩrire uma no rĩu ndĩrona tondũ ti ndĩrarĩ ho rĩ kumbe he ũrĩa kĩhoto kĩroragwo arera mawakiri ma Gachagua atĩrĩrĩ rehe wĩira ũrona niĩ ũrengo nĩ ararĩhwo ithe ndũrauga atĩ ena mĩcara ĩrĩ wa abatiĩ gũkorwo nĩ full time governor nĩ full time state officer wacoka uga nĩwe mwakiri wa aya ũtakĩka na araheana pro bono wĩna marũa marĩkũ ma kuonania maraga rĩu rĩ kũragĩtuĩka nĩ dismiss ũhoro ũrĩkũ ũguo ũrengo aragĩthiĩ na mbere na ũrengo nĩ ũrahingũririe ũhoro nĩ ũronire nĩkĩo tũraikarire haha mũno tondũ tũrĩ ũndũ kwanjia thaa inya nĩkĩo ũndũ ũraikarire mũno nĩ ũracereirwo ngũcia mararĩ na hau magĩcira ũrengo egũka na ndeto ingĩ cia brother ya cio no nĩ tũgũicio na twathiĩ The Standard atĩ ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua athire London gagĩtonya nginya akaunti-inĩ cia brother ake mũrwaru maũndũ marĩa we ũrengo arakiuga magĩkirwo no kũracokire kũritũha hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya kũrathire atĩa mũtucerĩ anjia kũũrio ciũria anjia kũũrio ciũria ndĩ kũũrio nĩ mawakiri nĩ moge mũno ona gũtuĩka na mũtucio nake no wakiri nĩ wakiri na no moge ndũngiuga ti moge nĩ watindĩkwo na ciũria nginya ũkarigwo ndũĩ ũrĩa ũraria makoo makĩandĩka na menya ũngĩthitanga mũndũ ũmũneaga nginya wĩira waku nĩgetha athiĩ aũthuthurie nĩgetha oke aũtarũrange nĩ oke atarũra nĩ wĩra wake nĩ gũthũkia wĩira waku kana nĩ gwĩkĩra mahoro ndĩona akĩrwo answer yes or no hakoe horu ũndũ akũria kĩũria kĩa yes kana no kama I believe
Kama I believe ko ni ngira murire ni uradutha arorirwo atiriri weri urenda tuhagure Rigathi wa Gachagua ni undu wa ati ni ngereire thothaite tutoi ni thothaite iri kwino urauga ikuria Mathira Nyeri ingerirwo ni Rigathi wa Gachagua ndiwe ni iriku urenda tumuhagure ni undu wa mehemehe ni undu wa thothaite utoi we ni iriku na hatari na huira jabera aritoherwe retia cuba ya mai murucio mai ni akunda tumai ni anyua mai ni anyuite na akenya ni marerorerio horo cio na njira nene muno tani marari inoro-ini na Citizen ndonaga inoro na Citizen riu ukithie page 6 na 7 ire kwaja na muno turore haria page 7 explosive affidavits kwina mihitwa kwina mawira andu manywereire muma na Njoroge wa Githĩnji kuratuika na statement ifatie kuma kuria kwa EACC kana ndo EACC matume mundu na riu uhoro ucio woka kuratuika niguo gukorohana mucumari wa muico uri uhuragirirwo ithandu kuria mundu riu acio megukwa muthi netaguo kwina explosive affidavits and witness statements umuthi kuratuika ndeto iria cikurehwo bunge ti huthu bunge ya Senate ni kama ndari kuo hindi ya githurano na ndari kuo ngirorera uhoro wa cira uria wari kuria Supreme ndona andu makihura githuri ate tugwika wacoka kona cira wa kinya haria etagwatia woka cira-ini ri wira ucio ugatuo thege kwanja watirwo hot air koguo niona mundu gwara ati mena wira munene kana ki ni ngikaro hanjeterere I will give time hena riu ni ura mwandiki andikite hapo ndona uri andikite ginya no umake bathi ugithoma no umake Njoroge ciugo ni hahuraga mundu kuratuikatia kuratuikatia riri wira uri ugutemanio umuthi uri riu mwena wa athitangani mehokete muno ni wira ungiharagania uhoro mundu gwitwo Johnson Sakaja governor wa Nairobi na ndikurandika kwa mitandao ati ni eheria secretary to the cabinet Mase wa Jau uyu riu ni thirikari tondu aikoragwo haria dudu ni ama minister na former Kenya Medical Supplies Authority chief executive officer Andrew Mulwa ni matanyitwo guka kuheana wira ati mundu gwitwo Gachagua ni arakuruhanio na uici kana etagwatia scandal procurement scandal ya multi-billion kwa KEMSA he mundu ngina koretwo mucira Peterson Jomo Mucira ucio ngani arokire uyu ona ne anyuta muma wa wira ucio ndeto iria gukana cio ri tondu arauga atiriri Mucira arauga atiriri that the arrangement provided that for the former Mathira MP would buy the hotel alleged to be part of his late brother's estate from him by refunding the purchase price of 412 million. Gachagua mwiri atiriri ati ukangwenderia mukawa uyu then wa ugura ari ucoke unyenderie yani we nigetha ndikoneke tari ni ndaugura na bei ya ru Gachagua witu ena thitango 11 thitangeirwo thitango ici ni cia wagarari wa gatiba kuira president kwagagia devolution gutongana njira tari ya harari kwahura afitha wa thirikari wa KEMSA gutharikira jaji muingeine na mehia mangi maria arerwo ekete kuratuika ati athire brother yake akomete thibitari kuria London hospital ati hindeo mubungeri ari mubunge hindeo kana ndari mubunge acha ndari mubunge athire na akira brother yake atiriri ati na brother yake hindeo ICU ta ndikawiro saina haha ati tikoguo during that trip kana hindeo athie kou there is no evidence that he even tried to talk to doctors or physicians. After the visit, he walked away, and 7 days later, he was already withdrawing money from his brother's account. Tumehau. Tuthi hau rugongo page 7. Ohare rugongo fio. Senator akunominatwo ri methiota-ini. Tondu muthe ni kuratanyo ni guguikio kura kuria bunge ya Senate ri riu senator agothukio ri mararigwo meguikia kura
mwena ũrĩkũ megũikia kura kũringana na kĩama kana megũikia kura kũringana na we wĩ ta mũndũ tondũ ũmenye senator nĩ ahetwo wĩra nĩ kĩama nĩtigua nominated senator nĩ kĩama kĩmwamũrĩte mũnene wa kĩama nĩ arenda ũikie kura ya yes we thamiri yaku ĩrakũra ũikie no loyalty yake ĩgũthiĩ kũ na tũrerwo haha nĩ hahũrĩtwo makerwo ona no ũtunywo wĩra ũcio aya Kamau rĩu haha nĩho haritũhaga tondũ aya twendi nominated rĩ nĩo makora no nginya maikie kũringana na kĩama ũgũgĩbutwo nĩgũbutwo ta rĩu rĩ nona rĩrĩ ambunge maraikirie kura ndĩna mũmbunge wa Kwamũrũ wĩtagwo Teresia Wanjirũ wa Mwangi nĩ ũmũĩ Teresia Wanjirũ Mwangi nĩ ũrĩkũ ũcio Teresia Wanjirũ Mwangi Triza ambunge acio no agatũndũ nominated MP nĩndĩramuona Teresia ta ndũmĩra mbica yake akona nĩngũgũtũmĩra rĩu rĩ githĩ we ndaikiria yes kũratuĩka nĩ egũtunywo gĩtĩ nao tondũ we aikirie yes Gachagua ndakainũke etiguo aikiria Gachagua hĩndĩ ya mbunge tondũ nĩ mũmbunge wa Kwamũrũ aikirie no na njĩra nguhĩ arũgamire na Gachagua na nĩ nominated MP wa UDA rĩu nĩ arahahũrwo nĩ arerwo nĩ ekũrutwo gĩtĩ-inĩ kĩu hau haritũhaga haya ona kwĩna andũ angĩ ndaiguire merĩtwo nĩ mekũrutwo kamĩtĩ-inĩ arĩa marũgamĩte na Gachagua rĩu rĩ we wĩ senator wa kũnominĩtwo kura nĩ yoka mbunge kĩama kĩrenda wĩikie yes no we thamiri yaku ĩrakwĩra no ũgũbuata kĩ hau nĩho haritũhaga tondũ nĩ ũhetwo wĩra Kamau kũrĩ ũhetwo wĩra ona gũkũ tũrĩ wĩra he ũndũ ũngĩrwo nĩ mwene kana mũnene wĩke ndũngĩkararia mũkwandĩki nĩ ndaiguĩra than nominated senators tondũ menye kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau kĩama kĩa UDA gĩkoragwo na ambunge a senate 32 na Raila kĩama gĩake kĩna 20 nacio maroneka othe ta marenda gũsupport acio nĩ andũ 52 na arendwo 45 no nĩ haritũ he Gachagua ũngĩrora ũrĩa mbunge rĩu ĩno itũ ĩraikirie kura rĩ ambunge 281 rĩ nĩo maraikirie kura ya kweheria Gachagua aingĩ ao rĩ nĩ a UDA na ODM maseneta UDA na ODM rĩ nĩ megũthiĩ mũgarũ na ambunge arunao a kĩama ciama ciao tũrĩ hamwe wa gĩthĩnji ndakũnyita Kamau tondũ mwena wa president wĩna senator 32 mwena wa Odinga wĩna senator Kĩbaũ acio nĩ andũ 52 no mathiĩ mũgarũ na ambunge 281 arĩa maingatire Rigathĩ wa Gachagua na nĩ of course kwĩna whipping no mwaka korwo Raila he ũndũ erĩte senator zake na he ũndũ president erĩte andũ ake kana rĩu mahũthagĩra whips ona ni quote ciugo cia Rigathĩ korwo president ndendaga Rigathĩ inũke ũhoro ũngĩathirĩte tene ĩkorwo ndare tũtingĩakinyĩte haha koguo rĩ na kĩrĩa ndĩraigua ũru rĩ nĩ kũrutwo nguo na kũrutwo nguo na maũndũ ma marandĩkwo haha kĩanga wathire London wathire ũgĩkatia anga ũkĩhenia your brother no na kũrutwo nguo nĩkuo ĩra thirikari Kamau anga rĩmwe nĩ gũkinya handũ rũgama page 8 nĩ gũkinya handũ ĩra thirikari uge atĩrĩrĩ tũtingĩtiga tũtingĩtiga ĩra thirikari Njoroge tũthikũ usukumane ukiwa ndani kanyagana ukiwa ndani thirikari nĩ tharo ore wĩra nĩkĩ ndigera handũ ngũhakwo ndoro na tigwĩtigĩra atĩ ndoro tondũ mũndũ ũrakũhaka ndoro rĩ ona mũrora ũrarigwo atĩrĩrĩ tigo ndoro ya nyitĩte nĩkĩ kĩngĩ nakĩo Njoroge maya kĩrĩ maũndũ megũthira njuko na irumia kĩrĩ mĩgathĩ ya itonga haiya he ciũria ũtangĩhota gũcokeria mwana waku hwainĩ wainũka agĩkũria atĩrĩrĩ ndandikari kĩ nĩ understand nĩ ũkũmũiguithia tũtingĩhũra wĩra atĩ tondũ twakũrumwo kana kũigĩrwo igenyo hapana is it worth it yes is it worth your peace kanyagana ukiwa ndani is it worth your peace ate tũrarumwo hapana nini kĩrĩa kĩmwe atĩrĩrĩ is it worth my peace haya tũthi page 8 nĩ kĩũria kĩega tondũ mũndũ ta deputy president araire ha ona iyo rĩ akiroka rĩ nĩ ũrĩra kũja mweri wothe nĩ akoretwo na thayũ kũrarigana ngoro yake ndĩ no mũndũ
Everyone is a human being. Haya, nitogethie page 8. Nikiuria gatheti uria new DP Ika kwina deputy mweru urarorwo kwihitithio. Rucio ni gwitanitwo mucemanio utari wa kawaida wa. Ili tondu bunge ndicamanagia Friday, no uri wona bunge gicamania Friday. Nie njirega kuona undu tocio tene muno, no maregwatia atiriri he muthenya marateire uyu wa mazingira. Ni makirutire wira. Abunge itu kama ni mendete wira. Na ni mendete wira. Tukona andu muhoro matuteithitie muno Njoroge. Nikio maracemania nginya Friday ati tondu ni marateire muthenya wa mazingira. Riu ni metitwo rucio makerwo kwina special session. Tajira atiriri umuthe githe tugo turarikia no horo wa Senate. Kai moe itua riria rikuma Senate nigetha metwo rucio magakindira itua riu. Na tiga oguo marathiaga recess. Recess ya irambagiririo umuthi. Rucio Friday. No riu ikanjia Tuesday. Na maracemania niki korwo ndina haha ndamoria. Mathaa manini thutha wa bunge ya Senate kurikia ndereti. Tondu umuthi ndereti ni gutindiko nginya kwita thaa 5 thaa 6 cia utuku. Tathikiriria, although Kamau ona gutuika it is not clear which position the Senate will take on the impeachment charges against Gachagua. Matioe murugamo wa Senate ni uriko iguru ria kuhagurwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua ri. Sources within Parliament said ng'ania we bunge aroigire atiri the House will be sitting tomorrow to formally receive a new nominee for the deputy position from President Ruto. Eyokani bunge iracemania rucio na ici nä ndeto ciaheanwo nä ng'ania wa ng'ania ũtarigagwo kwamũkĩra rĩtwa rĩa Deputy President mwerũ kuma gwĩ President William Ruto. It is a given that the MPs will be officially notified of the DP nominee on Friday to pave way for the approval process to kick in. Ng'ania wa ng'ania gathi na mbere na kuga riu ti hitho abunge muthenya wa rucio Friday niguo makerwo Deputy President mweru no. It is the reason the House is sitting on a Friday, otherwise why would it sit on such a day? Nikio gitumi kia macemanie Friday muthenya wa matacemanagia amuriri no igo marai mathiri sesi ni muthenya ungi uriku mangegicemania. An MP who sits on the HBC, kuga House Business Committee. Mubunge ukoragwo thini wa committee ria bangaga ndeto cia kwario thini wa bunge ni uraheana ndeto ici. Kalonzo Musyoka ni ariganite na gikaro gia Friday kia bunge. Ona Kalonzo he undu araiga. They have scheduled a sitting on Friday to receive the name of the DP nominee even before the Senate has made its position on the impeachment charges against the Deputy President. Ona Kalonzo araiga atiriri andu a mabangite mucemanio gikaro kia bunge kia rucio nigetha gikaro kia mwanya gigakorwo ku kibunge-ini ya bururi rucio nigetha mariririe ritwa ria makareherwo ria mundu ria gukorwo anengeretwo kana akiendekithio ticket Deputy President ne Ruto. Watho uhotiritie abunge ukamahe thikũ 14 kuhitukia ritwa riria manengerwo within 14 days wa githenji no ti uguo. No gatiba nayo kauga atiriri hakinya ni Deputy President ri nigetha ahitukio ni bunge ri must be considered within 60 days. Kururira within turerigwo atiriri kama ingikwira undu hethire wakwa within 2 days. Turajiriria thayo ndakwira nginya mathaa 48 matathirite. Ndio Speaker Kingi arera andu your time starts now. Na yathira gatinio. Koguo akorwo ni within ni kuma ndagika moiguana. Tothie page 2. Haya atirire kama kunyitana gai. Agoko ri. Koguo gikaro kia rucio ti gikaro gia kwariria maundu mangi. Ng'ania wa ng'ania twira ni ritwa rigakorwo rikianirirwo ria Deputy President mweru rucio nikio abunge metitwo gikaro kia mwanya. No ni Kamau ni maundu ma siasa ndimeroragira uguo na karitho congo njuria niki no ari kana nginya githurano uria tweciritie giguthie nginya tukona migeka tukona maundu mangi ni itonete reke tweterere ni tweterere ni ndathomire gwetagirira reke tweterere nginya ndagika ya muico tungoje thayo wendani na urumwe ndio na andu makiuga mena mwihoko muno na Senate ndio na andu makiuga mena ki mena mwihoko na bunge ya Senate ke tweterere page 2 maira maria meho ri marimu ri ni maira 46 na ndore marenda maira mayari ni andu 314 tari kwenda arimu mara apply arimu 93 93000 nigetha maheo maira ma primary maira 3,000 peke yake maria meho imagine. Haya arimu 76 ni maiketie marua makwenda mawira mari thini wa secondary no mekere ho igana atia kama ni 450 only. Haya
mwalimu wa junior secondary huko nikuo kwina ingi junior secondary kuri andu arimu ngiri 40 na mara maria meho ni ngiri gana ria 44 in total TSC ni ranirira mawira marimu ngiri 46 no andu aria mathomete uwarimu ni andu ngiri 314 kai Njoroge hathi atia na kothi ino nito graduateagia andu aingi gukira miaka iria iku ya mawira na muno kothi no ya warimu ya warimu no ni kithi arimu ndui ndungira mwarimu atiga miaka yake ya kurita etakinyite ini oguo ri gukioya no kothi ya warimu ri matikagirwo ukirora ndiru ni gwagire nginya college cia private ni tene ni kwari college cia thirikari icio ni cigiotire ku regulate no ndungihota ku regulate na mundu renda tondu na guthi nginya university no thome BEd ukawiga skuru yaku korona kuhotekeke guka kothi igathomagwo kuringana the need na need na miaka iria ikuo tondu tariu ri tiare twina andu ngiri 300 mathomete kothi ino na matire wira na miaka iria iho ni ngiri 46 koguo kwina arimu ngiri 290 kindu ma 70 kindu kana 80 kindu o mwaka ni tu graduateithia arimu ta ngiri 200 etiguo kana na ngiri tugeta 30 ani miaka mingi matare mona wira kumaria ma graduate koguo ni tu graduateithia mwaka arimu ta ngiri cigana tuge 20 kana 30 matonaga wira mauka makeonganiriria na na maone makeonganiriria na ari hatiagirwo kuregiritwo ni meciria makwa kiuria kiega muno ndi tiko ndirakuria aya ngiri 20 ri monio kothi ingi no no ndu ria wiho kwina miaka mingi muno kwina miaka mingi muno ni thirikari ira nyihia ari irandika tungi aya othe no ma absorbo na mandikwo wira kuringana na uria ratio ya mwarimu hari mwana ningiruta ruo guturathire CBC wata gukora tene kwa tukari ratio njega ni 1:35 ruo na mwarimu agire guthomithia ciana 20 haya koguo no munyihanyihie ratio turehu page 2 ri I will fight to the bitter end. Uyo ni Professor Murataguo ugwitwo Stephen Kiama Ndigemukana Professor Stephen Kiama, good morning brother. And fight to the bitter end. Gutire kogo wagwa Njoroge mundu ndaituika arifutagwo wira uguo Kenya eno kurati katiriri no minyora arauga atiriri when I defend our people I'm called a tribalist kaya nathi na toria wa deputy ini to warugama na andu aku atetera andu aku Kenya eno witagwo mukabira witagwo you tribalist tondu ni warugama na andu akwanyu urugame na Burundi utetere andu a Sudan kai mundu atarugamaga na andu wao yes mundu arugamaga na ru atetera andu atagwo ati you tribalist umenyaga cigwo ni aria mutetera kajali andu akwa marahurwo andu akwa the no kuhurwo marahurwo Mubunge wa Mukuru-ini gwitwo John Kagucia na murunae wa Teto gwitwo Jeffrey Wadeto maraiga atiriri the termination of Professor Kiama's contract was against the University Act 2012 Employment Act and Article 47 subsection 1 on fair administration of justice. This is not only illegal but a mockery of the Employment Act. Njoroge mane tugwe idana turumirire kihoto muragire gweterera nine mieri no 3 itigarie gitondo rakirikia wira wake January. What was the hurry for Prof Kiama to leave before the end of his tenure? Mutietere mieri 3 ithire akirikia riu ne gufutwo ni kuingatwo araigatwo kuko university. Haya tuthi page 23 gatheti ici na maundu maingi Njoroge page 23 page 23 na ngwanjia na cia Nyeri na Nyuki Road. Hai na ndeto maita matatu ha tukuheana wa githiji page 23 niwe kundu gwetagwo Nyahururu town fio no we prominent wa Nyahururu Nyahururu town andu aria ya Nyahururu ni town okay no kikorito ni ona murage uria murage murimi akiri wa hau haria kanitha-ini wa Catholic wa Equator ni tukoragwo na Alex Mwangi uria wa Inoro wa Wendia by the way ona Peter Mwangi uria turehagira mohoro twina mheshimiwa Irene Washuka chuma ya zamani mama yao ona Charles Wangodu ukoragwo Atlanta ri no extension ya Nyahururu ndagitari Mugore chairman wa kiama kia riri kia mari Nyahururu ni kundu kwega muno kuhoreru na kwirera riega riu Nyahururu ri he andu hetagwo gwa Kũng'ũ market gwa Kũng'ũ ni ndaragwa gucia ni ugikana ndaragwa 20 kilometers from Nyahururu town ni ugikana ndaragwa he parapara gwa Kũng'ũ ri nuko na Triza Munyeki hau Karago-ini
area yo niho hao ni kwa Wanjiru ni kugwa Kũng'ũ kou nie hitukeire kuonga maita ta meri by then nego wajane page 20k page 24 okay haya riu ri he barabara i hau wi he junction hau hetagwo gwa Kũng'ũ junction iyo ri enyitithanagia that connects the busy Nyeri highway to Amaram road ndamiona barabara iyo ri ni turenda ikirwo rami nigetha ihuthie thabari ya from Nyeri to Nanyuki town by more than half. Iri tondu riri nona wi hau gwa Kũng'ũ ukenda guthie Nyeri ri uguikoroka nginya haria Ngobeti ringi ugerere ya Lamuria wa Bate ugithie Nanyuki kana ugithie Nanyuki kana uikoroke nginya Shaka riu hena bara kuratwika hau ingi thondekwo ri bara ya Juakari one na barabara iyo githondekwo ni guteithia muno ikunyitithania 4 constituencies nicio Ndaragwa in Nyandarua Ndaragwa ndamiona Laikipia West yo ni na nginya Nanyuki Laikipia East East ni na Nanyuki Nyahururu na West and Laikipia North North ni na Rumuruti irahutia iragutha cigana inya. Haya, Senator Kenyu akauga atiriri, good morning Senator John Kenyu wa Laikipia. Na Senator mukirore umuthi hwaini maundu. The road is also the best alternative from Nanyuki to Baragoi. From Nanyuki to Baragoi in Samburu and Baringo. Eni oge nona tagerana we Nanyuki ri nona we Nanyuki Nanyuki ukana barabara yo ukwituka nginya kwita Juakari ugithira Rumuruti. Riu andu a biashara kuria ni makoretwo miaka mingi makinegena andu a Nyandarua makauga atiriri nigetha uthi Nanyuki ri tucokaga kuraihu akiri kilomita 165 kuma Nanyuki kuma Nyahururu town nginya Nyeri no ugegerera gaka karagerio kagwa gwa Kũng'ũ ugerere fethi getagwo gwa Kũng'ũ uthie fethi uthie Nanyuki tondu nona ni gwa Kũng'ũ uthie fethi ucoke ru join Nyeri cigo karu kilomita 70 ni ukuhuthia na makiri ya nuthu nigo maroiga riu barabara iyo ndikana ni tugukirorerwo ni aya mekuo na no menye he matura megukorwo magiteithika muno he matura ndira mamenya maya he kuru itagwo Jikaze Rumuruti icio ni market ire ikugunika muno haya riu mubuge wa Ndaragwa ri etagwo George Gachagua haya George Gachagua yetagwo Gachagua Gachagua avotire muno uriku ucio Gachagua uyu wa Ndaragwa avotire nitwonire ritwa riake yes niguciani wa yes akaigata garana yake riu ri arauga ati we cannot keep doing minor repairs. It's a very important road. I have discussed and lobbied with the President William Ruto and his deputy. Then you voted. This is a high potential road that can open up the region. Farafara ni kwa deroro. Ni kwa deroro. Ni fareo ni ndanyita gitumi kiayo. By then wakaga ni kurehe rugano ru tondu riri Kamau. Farafara yo gihitia thondekwo ni uguo. Yes. Na farafara yo ni supply ga indo Nyahururu, Rumuruti, Jikaze, Nyahururu ne farafara ya fata muno. Hau rugongo ri. Ni wiriga muhashimiwa Purity wa Ngoi wa Ngereshe. Ni umuwe. Muno na ndingi mukana. Ni we athire ku. He wira aheirwo. Purity wa Ngoi wa Ngereshe. Aoima Kirinyaga. Ari Kirinyaga woman rep. Acoka kirugama kia governor. Purity wa Ngoi wa Ngereshe ni we okoragwo ari chairperson wa Kenya Seed Company. Okay. Tuko pamoja. Na ni araruta wira munene muno wa guteithia arimi. Tigana na thimu Njoroge. Ndira kuthikiriria Kamau. I'm listening to you. Wa Ngoi wa Ngereshe. Riu Kenya Seed Company iria atongoragia ni ukite no horo munene muno. Irawita seed villages. Guteithiriria murimi uyu munini kugia na mbegu certified ya kurima. Kenya Seed Company ni iranyitanira na arimi aya nini small scale. Tui hamwe. Yes. Nona mundu ithuĩ gwitũ mĩgũnda nĩ tũnuthu ĩka na ĩka ĩmwe ithiĩte mũno nĩ ĩka igĩrĩ. Ona nĩ karũrĩmĩ. Karũrĩmĩ kau no gagũteithia ũngĩkarĩma wega na mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu wa Ngoi wa Ngereshe okĩte na ũhoro mwega mũno wa kũnyitana nginya na yuthi gũkũria kĩ ũrĩmi nĩgetha tuone irio kũrĩa Kenya Seed Company. Yes, Njoroge. Agribusiness is now becoming a major employer. Riu ndukaigia ati ndungirima riu thiko ici urimi no ukuhe gya kuria. To the back page.
back page ona tukirekagia tondu hena story igire cia bata muno kanitha ni raria kana kugerera ruhonge rwa makanitha rwa NCCK na ruhonge rwa aithiramu rwitagwo SUPKEM na Supreme Council of Kenya Muslim ni marera thirikari atiriri uhoro wa Adani nona katendaga kamura kana ka agreement ka mwena kona Adani ga uhoro wa kiharo kia ndege uhoro wa thitima na uhoro wa ugima mwiri gakanjei marori atiriri Adani ni value ri kwara turehera agikorwa Kenya tukuthira mabilioni ma mbeca kuri ha broker ni tucokio kwa NHIF tutiramiragete why turatwarwo kundu hasty opaque and forced transition ni kindu gieko kironeka ta gieko na haraka na kindu gitaratherera andu opaque ni twamenyire kigo opaque ni giokire hindi ya Supreme opaque ni kindu kina nduma kindu mundu atarona niki kirekwo na forced nitakia hinya gutindikiririo ona ru tweherio kou neguo NCCK na SUPKEM maroiga tucokio kuria tumenyerete kwa NHIF kiuria marori atiriri na mugambo wa kanitha wiguo NHIF iraranaga na between ndire shuka niguo but beciria mararanaga nacio riu ugiringithania na iria Adani akurani nacio na chief na shari ni maita maingi muno ukiringithania thogora no gutire maundu maracenjia muno tondu turori atiriri why have the benefits Kenyans were getting under NHIF been reduced under SHA yet they are required to pay more kiuria kiaga muno kirorio na kanitha mugambo wayo wiguo either thirikari etucokie NHIF kana eheria opaqueness uyu uri gwa chief na sha how kiandari take it or leave it kiria magavana marerwa atiriri turamunengera 308 billion cio muragairwo muwe kana muikare magavana marenda magana mana gutire na twendi tini ndoiga mutikanjukirire abuga maraugire tutire na mbeca ingi tungimune moigwa mutikuya muikare take it or leave it mundu angikwira uguo ngikatia woe kana uikare how drathaitho no ni kwaririo uru how drathaitho woe bilioni 380 kana uikare gutie na bilioni 400 magavana niguo mweru turamune 380 billion not 400 Joroga thiko cio na opulence ya tha tabete ikeria tabete ikeria tugicokereria ni tukurora ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Standard ni taririye wega muno mathitango iria deputy president athitangirwo nego tutwara kahora imwe thutha weri ingi no problem Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unakuja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa gatano tariki 18 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini. Makinyitwo ni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited. Dereti ni ya wendia wa migunda. Ndukahĩtũkwo ni dereti ino ya mwanya. Inoro FM, Mugi ni Mutare. Inoro
How did you feel vile uliambiwa you are a winner? Nilifurahia, lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Kabisa. Kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Hakikisha uone ni 50k, usikuwe umeandikiwa 5 bob. Ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwa ifikiria, but nimepata is a real game. Wanaweza bahatika pia. Unaweza bahatika pia nyinyi. Appendix niko ibaibite ruthingo ruru kaneneha na igatuika red na mbica ĩno nayo ĩronania bacteria iria ciguku thiini Coka muci nie nĩ ngũka hatirĩ ngũrani twathi mũkawa-inĩ thutha-inĩ no ũmũthĩ ndagũthaitha ndingĩenda gũkorwo ngĩtũrithia mami. We are in this together. Together my foot. Uragure bea cigana? 500,000. 500,000. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Twashoka mitambo-inĩ Kũmuramura the Standard. Tina Christian ajira kumwagwata Nyahuru nĩ muciĩ, kuni muciĩ, kuni kwao. Okay. Haya. No mundu gwitwo Emiri Wanjiru wa Kimanino wa muona. Ajira humwagweta horo wa gwa Kũng'ũ ndaigua mwahutia ngoroka. Tondu nĩ njigithitie na hau. Eka muno Emiri. Ane iko appreciate value guthi iguru we. Tondu gikwa kwa gibara kinene. Gibara kiaga hau. Ni kiroka ucio ni horo guthira. Timothy wa Murage urio wa kumwena ucio Nyahuru ajira atiriri gwa Kũng'ũ Fethi kana Pesi kia Mariga checkpoint to Nanyuki is roughly 40 kilometers kuma gwa Kũng'ũ. Imagine. Just 40. Kuba umete Nyahuru utare icio cia ukaginya ha Kũng'ũ coke thi ginya haria uguo wone cigo Kũng'ũ. Rwago ru ni rwagira thengio muno. Uguo agikuhe apio. Ino message ire. Thengio anjira ndikamugweta ritwa mundu meri wa message ino. No ni ahede touch ya university uria urathi na mbere. Ni gwetha Simon Ciuri. Hena kero kirabatara kumurikwo kuringana na uguo werwo ni ke headline kinene ndareke ngwire Kamau thino ni kwihuriria na gwaku riu ri thino ni kwiyaria ni kwi riu hena mathina maria mundu gwitwo deputy president athitangirwo mawo itatu ira ni mariko maria arerwo ekite kuratuika wa mbere Deputy President ni athire London February ya 2017 guthie kurora uria wiro ya brother yake ore emurwaru egwikwo. Anyita. On that day, Ndiritu Gachagua died. The deputy was withdrawing money from his account. Ate muthenya uria deputy muthenya uria governor ucio wa Nyeri akuire, the next Deputy President ni arutaga bia account ni ya brother yake akua. Advocate Njoroge wa Regero na muhuri biacara retwo Mwai wa Mathenge marauga ati ni manegenia ni uria Deputy President ahuthagira mbeca cia muru wa nyina kana cia muru wa nyina. Haya cira wa namba 4 Deputy President Rigathi Gachagua ni oire mukawa wa 3 Tops atekuhuthira mitaratara ya procurement process kana mitaratara ya uguri na thuguri. Undu ngiathitangirwo Gachagua ni agurie mukawa witagwo Vipingo Ridge property yari ya brother yake at a cost of 250 million. Undu ngiarathitangwo Gachagua ni agurire mukawa wi haho na tihanene kuma hai ni harugongo witagwo Olive Gardens uria wari wa brother yake. Namba mugwanja ni arerwo atiriri Gachagua ni ageire indo iria ciari cia brother yake ona gutika niwe wari executor niyo iri indo cia brother yake. Mani maria athitangirwo tuthie cio tigutie tugitenderia muno tuthi page 4 ukienda tamakani gwa rerirwo page 4 ukienda majaji maramurire atiriri munene wathie thini wa senate waigwa ndonaiganira ri tutikuhingiririe mirango
Ndiogoka hindi. Ogoka. Tondu deputy president ni arageretie kugerera kwa makiri make kuga atiriri senate ndigetekirio gucirira kana kumuciriria ginya maundu maria aratetetie mahingio. Arambikite thitango 30 ciothe irokire igikagio nja. Riu magimiteaniria ya irari rucine ni ukuririkana turi haha ri. Maramurire tutikugiria bunge ya senate ekwariririe. No wona yarikia wira wayo woigwe ndunaiganira ri. Ithuĩ tutinahinga murango. Ni ugoka ni tugaguthikiriria. Riu ri Njoroge ri. Ungithi page 5 ri. He andu ana mekumurikwo muno na ni ngondo marore. Hau iguru. Page 5. James Orengo. Ucio no ratongoria a mawakiri maratetera bunge ya bũrũri tondu bunge ya bũrũri niyo yendekithĩtie Gachagua ainuke. Na ni worokire no horo ucio wa ati Rigathi wa Gachagua ni arite indo cia mũrũ wa nyina. Aya. Wakiri Paul Moite na kino ratongoria mbuto ya gutetera Gachagua mbuto ya mawakiri ya gutetera agenagia ni guteterithia Kamau. Mr. Speaker sir. Mr. Kamau, please explain why you told me to get off my phone. Yes, to this honorable court. Why? Can you explain? Because if you don't, I'll be seen as nugatory. Yes. No, nugatory. Haya. Hena Eric Gumbo. Eric Gumbo ne wakiri ewe no mwana uriko wa bunge asebure. Na kino amona. Haya, na Mwengi Mutuse. Niwe murehi thitango. Oyo ori. Na ari guikarirwo na ciuria no ri ari. Oyo wakiri oyo Elisha Ongoya na Ndegwa Njirũ acio matikau ti ahuthu ona Ndegwa na egutindika muno Ndegwa ndamuonire tuthi page 6 wone mbica wigire mweri uri nja ni wikaga atia ni wiroragirwo andu aitu mwirorere page 6 mbica no ya governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata. Kang'ata wa barua huyu Kang'ata wa barua jana alikuwa kwa Raila Karen baada ya kunywa chai na mahamri kula mandazi kwa Raila no ginya muheo mandazi uguo ndanathie kwa by the way ne thiete kwa Raila maita matatu ndinathi kwa Raila hindi no ya campaign tire ndori kana tukimuhoji na twamuna muyo kaha live ne ndathire muci ucio thabarĩ ithatu na nĩ mũkĩnyuaga cai rĩu ũyũ gavana ararĩ kuo na kũratuĩka Kang'ata nĩ ũhũthũ nĩwe ũrendwo Njoroge rĩu Kang'ata wa barua koneka nĩwe ũrendwo atuĩke deputy. He's among the leaders mentioned as possible successors. Kang'ata nĩ aretĩte MC ya Murang'a iria kwĩra nĩ macamanĩtie kũrĩa mũkawa ũkoragwo kũrĩa Thika Road akĩmera atĩrĩrĩ enda kũigua maoni mao akimera ni muramenya ndi umwe waria marethwo matuike deputy president ta hei maoni manyu MC mama kirei haya akaba makimaka amwe makimra hindu gathie tondu riri turenda gukanyitirira kagoti gaku 2027 goko Murang'a nigetha tucokio tondu ni akite maundu mega Murang'a turenda kunyitithania nawe munene tugathurwo nundu waku koguo wathie ri tukanyitirira kagoti kau agena makimura ni wega uguo ni hinda ria Murang'a gukona mundu munene ni mamba magayuka na andu acio na tiga uguo maramurira atiriri inekene riko ria Gachagua atiniri guthira o kahora haya ati gwikinya 27 ni ko ri thiru Kang'ata governor wa Murang'a ni ariga ucamani na makiria ma bunge 40 aria nao maugire atiriri he's a progressive leader na niwe wagirwo korwa akineo giti giki amu Kang'ata ni muhoreri ndari toko na njiririe student leader agituika councillor kuria Murang'a agituika member of parliament akiharu agituika senator wa Murang'a na riu ni governor auma governor atuike deputy president acoke agatuika president aroga hau hange arikiririe arikie na president wa Kenya tuko twanyita na East Africa tukoro nona athiathiete uguo ani governor ni marika maito muno tutiganite muno ke miaka twi hau uguo riu ri he mubunge mo wa kuria Meru uranegena koga meritwo mahagure Gachagua nigetha maneo kindiki turamuri atwire nu mubunge ucio araugire atiriri Mambura mekwe ya njenje Mambura mekwe ya njenje mekwe ya njenje ati Mambura ni sherehe Mambura no rito ria Gikuyu ni maingiru nyenje Mambura mekwe ya njenje
jeje ni nyeje na Kimiru tondu meritwo nio maraneo mambura meko ya jeje riu maracokire kuigua andu angi ati no megwika atia ucio Kang'ata ugucia Kang'ata mareranaga atia na baba Kang'ata orio hindi wengi iyo niki twakuna na abunge ingiri no reke ngwira niki kiragirire explain niki tathoma muthomi witagwo Agatha Christie English writer arrogant to rush into explanations. The last word. To rush into explanations is always a sign of weakness. Mwiro linda gucokeria kama guko ndakojera niki kiratumire Kang'ata orio atiriri niki mukwiraga na mbunge kwani ndihiria ndari university ndari andu ngera twathoma nao guku tugite kuria karaji one no ikara no igwa ndenda tuoneka ntukuona ndenda andu mone kigo giki tukirikiriria o tugithomaga kiria feedback nigetha tucoke tukurikia nayo no ndu hena ndeto inge njoroge hena kindu tutigetie ni tugetigetie maundu maingi okay ndona tatwarikia pole page 10 ri ni uthie page 10 adani ri githe mutiramunaire thitima riu mwetere thitima ekugia goro double Haya desi yeye niko gwekogwa. Threat of high electricity costs real as Adani bags get track deal. Thitima ekugia goro ta uria waigure thitima yagia goro Bangladesh. No nyita. Na ndirona kurugo gwitwo riri. Ndona maundu megwitwo mbeca iria egukorwo akiruta. Haya. Umenye ni gukugia goro Adani niguo aratwira page 11 turerwa ati tukubatara Adani ingaingie nigetha bururi ukure. Mwana uyu turerwa Adani ukahena hathara tuguthia ya Kenya mwana uyu ungi minister wa mbeca arauga ni turendwo tu Adani tuinge nigetha bururi witu uthonge mbere ni turikie riu na page 21 riu turikie na page 21 kuria Meru ukabira uria wi Meru Njoroge na tamenya Meru mena ukabira na Gikuyu andu a Meru muihwa ndai magwo runyeni hena wakiri urendekithitio ni governor Kawira Mwangaza atuike wakiri wa county attorney wakiri uyu aretwo Cosmas Moide Njoroge ni tawe ritwa riake riatumwo nigetha atuike county attorney ri kuratwikire ucio ti Mumeru ati marenda mundu umite thiini wa Meru Bar Association Njoroge wakiri uretwo Njoroge araimwo wira Meru ati tondu ti Mumeru andu a Meru muihwa ndaimagwo you are our cousins aremi a Meru mugamuga kaire nego nyendete andu a Meru ni riu Meru kuratuka ati nigetha uheo wira no kuri we Mumeru no ti the governor tu ena thina ni MC a Meru tondu maraiga atiriri we have so many learned lawyers and experienced lawyers who can serve in this position kwaje chone majority leader waku wetwa Mutuma no really. We have an MC elected in Nairobi. We have a nominated MC in Nyandarua County. Nobody is raising that concern. I would be politically wrong, but I hold my ground that whatever we shall do, this young man to do is due to politics. Thank you. Akaru tokerekia na kigoke yaku. Last word, Business Daily. Etwarekia runa ngathĩti ciere Business Daily. Last word. Ndurabatara utiro gitariria andu maundu maingi nike wajoria niki Gachagua niki Kang'ata mareranaga na Raila Odinga. To rush into explanations is always a sign of weakness. Na nikionire Kang'ata orio ni andu aria mamuragia andikia mohoro makimuria tiriri niki mukwiranaga na mbunge aya amerete ukite kuria raji ni andu twathomaga nao ni aruna akwa twakoragwo na guku no raji so tondu wanjia gutariria muno ri itumi na kigiothe ri ukorwo kionania we mundu weak kareke tuone uria marerwo kira gatuma ngwire ni ndona uguo na gwatuika ni wega kama gwikira maundu mahurine nigetha wahihia makehera nema but to rush into explanations is always a sign of weakness. Tariu Njoroge ongejuria nyumaku ndacererwo niki ndajia gugutariria ni kuonania am weak ona mami ungia muririe umako nyina amurokia kwira nyumako wa ndego wadi ko mami kwa ndego ndabati utiro gutariria mundu mawo ndoko explain maundu maingi it's a sign of weakness. Mundu weak ni mundu aina gani thirikiria hau
turekeria hau nigetha ni ithaa riri ndiracokereria na mundu gwitwo Benson Munana ni wa kuma kambuni ya wendia wa migunda ya Fahari Homes nake kama thutha ucio kana hena ni guthoma maoni ma Mukenya na second ciganona ngwiciria ni we guka gututhomera thutha ucio we niwe ngocia ci hau me haha haya mweri uri nja haya ni mokire haha ni igwe Akenya maratira maoni mao mahana ati kengirugame no turaiteka haya no twikureire Njoroge maoni maoni ni moka haha na ndina Nixon Mboro wa Ndugire haria Kindaruma. Good morning sir Nixon Mboro wa Ndugire urauga ona korwo riu Gachagua aracirira Senate mutaratara no wa gisiasa akorwo he kura igoikio no ekoreja regardless. Maoni ma Nixon Mboro wa Ndugire haria Kindaruma. Haya ucio nake waikia maoni make tago Manjoro wa Kahanya. Kamau gitumu mukenge hingo kamaitho kindu kia mbere ni gute muti uria umuteithagia guthie aya kau ni kega ndiroi ate gitumu mukenge hingo kamaitho undu wa mbere ni gute muti uria ugiteithagia hindi ria kirathie. Thengio Manjoro wa Kahanya. Ucio nake ni Anko Ali kuma Kamurugu Kandara goko ne kwa Karanja wa Mekini wa Micagura. Gutire mahitia ati manene Gachagua ekite ati makurugamia bururi tuthikiririe thitango ciothe ndire wakiri no hau ona coco ni anjirire ucio ni wana coco onera mwirire ucio ni wana turekiririe na game ya munduretwa wa Ngari Kamau mutare Kang'ata ndakwege kia DP is one of our shining stars na ego kururio ndoro-ini tukamwetha tumwage niguo mundu retwa wa Ngari arauga twire governor wa county ya Murang'a Ngari Merit wa Sipili. Horo wa rucine nie ta Mkenya ndira kaerio ni maria Gachagua ekite kiria ndirarakario ni maria Gachagua ekite kiria kia ndakaria ni services njuru undu mwe na wagi wa ukuria cia thirikari ya President William Ruto. Ngari Merit alikuria mwena wa Sipili. Miriam Wangeshi wa Maina Kayole Junction. Good morning. Ndirenda kwira andu aria marauga ati Deputy President ena ukabira ndemere atiriri ona Musa riria akorire mu Misiri na Muisiraeli makirua Musa oragire mu Misiri niki ni tondu gutire mundu tari andu so na kwao nitwe Musa aucio ni wamurirwo ni Ngai atongoria Israeli so stop this. Thengio muno Miriam Wangeshi Maina. John Goge wa Irogo kuma Gathambi Dia Kirinyaga County ngamucokeria ngatho ni muteithagia akuru aitu gutaukirwo ni Kũmuramura magathĩti. Good work. Asante John Goge wa Irogo kuma Gathambi Kirinyaga. Ya mwisho ni Shiro arauga if Deputy President work is controlled by the President, what will change if Irogo becomes deputy? He might waste his leadership. Ati agikorwo wira wa Deputy President ni wa control President ire nikege gucenjia Irogo Kang'ata agituika Deputy President, he might waste his leadership. Njoroge uri haha ni ndio haha jatarire riu mundu gwitwo Munana twambe twendie migunda ucoke ukirore maundu macio megie uhoro wa kuhagurwo kwa Deputy President. Asante sana brother. Thank you my brother. Thank you muno na witheme mujuga ndo ni aingi muno ni aingi but